888. Ũngĩthiĩ harĩa nginya harĩa page ya Inoro TV ya YouTube how to live ona ho ndũmĩra kĩũria kana woni kana ona kaũndũ ũngĩenda gwĩka no mũthireke twarie ndeto icio twaheo cia gũcaria ũhoro wa thayũ na kũnina guoya hĩndĩ ĩno maũndũ me maritũ. Jane kũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno Njoroge. Good morning. Good morning. Yes. Ithuĩ tũtiraiga nĩ kwega tondũ ithuĩ tũtũrĩte gũkũ Nairobi nĩ tuonaga ũrĩa gũthiaga. Nĩ njũrĩ ngina kũu kwanyu Keno no ũkorwo hi kwĩna thayũ. Riu ri Njoroge ri Kenya be ngeithie mwiroreri uria uratirorera kiroko kio muthi niguo tuthome hamwe muturire-ini ringi ni tuthia tugakora maundu maingi maria mathia makagagia meciria maitu ta riu undu uria urari ho tuge niguo turariria horo wa anxiety kenjuge Keno na matura maria marigiceirie ni twendete thayu muno tondu gutirari na maundu maria maragagitie ta mwena turona wa Nairobi na ngeithia ikari othe ya Keno na ndimaere ni wega ni kuiga thayu tondu reke ngwire Njoroge thayu ni gwethwo wethagwo na reke ngwire hano imira kiundu gia kumakania nikio tugaga gia kwagagia muturire mundu ni athia akagia anxiety na anxiety ni tumaga ugie na trauma to the severe state ikinyaga ko ni thina wa meciria tusitaga mental disorders ni tukumathomithia kwana kinya hau ubati wagirirwo gwika atia nyambe ngeithie andu aria tutithanagia nao Njoroge kuria Keno Hospital. My colleagues ni ndamugeithie inyuothe aria tutia tugarigita arwaru thibitari wa Keno Hospital. Andu aria othe maratirora me gitanda-ini especially our renal unit aria othe me ku ward ni ndamageithia outpatient ndamageithia tuthome twi hamwe ringi no ukorwo ringi ona ukire thibitari ni trauma na anxiety na nduramenya ringi ni ukumenyera haha njoke ngeithie my mom ndigiriganirwo ekuria Gatundu South Ikuma ndakugeithia muno maitu nyina wa Kimani ndireka kumugeithia reke ndimugeithie mitambo-ini onake akene. Yes. Riu reke tuke uhoro cio wa kiagago kiagago akoragwo ari ki kana anxiety niki na njira nguhi riu ri kiagago tukeria uhoro wa kiagago kana anxiety ri tugaga ni guoya kana ni fear of the unknown ni kiguoya kiho giukaga gikagomera meciria maku kana tuge ni worry niki ni kumaka why worry tiga kumaka muno guoya kieha kiu gikoraga mundu ringi ni undu wa undu wona tugaga ringi ni experience wagerera kana ringi ni haumira undu na ni urona marigiririo maguo ri matigukorwo memega rio niyo twitaga anxiety reke ndimataririe na njira ya muhano kana ngerekano ringi ni njui andu aria othe manathie interviews nona interviews ringi ni wira urathie ni ndathie interview na ngathie mbere ya panel anxiety kiundu kiu uiguaga utanathie mbere ya andu acio marathie interview niyo tutaga anxiety kana tuge ringi ni wina murwaru ni arathie ringi operation ni arathie theater nona kahinda kare haria thiini ndui kana ni ekuma kana ndekuma tondu guthie theater na kuma niki tugaga ni ngai kana ni kiama wetereire murwaru waku umeri na nduramenya uria guguthie ri he kiundu mundu iguaga uiguaga nginya riu nginya ngoro urahihia nuthu. Let's bring it closer home. Yes. Wathie kuria VCT wa thimo ri kaida wetereire yes anxiety kiundu kiu wetereire maumirira ri no gacoka kona nurse ahiuka na kabutire na korage na mwena uguo riu ni anxiety kiundu kia guoya ngona kiguoya kiu kana ringi kende ma example ingi na mostly egomagira athuri kwanja ni ndimonaga kuria muno thibitari ni ofisi yakwa ngwiciria ikuhiriirie maternity mutumia ngirio thieta kugia mwana ri ni uthio agakora ringi ekoretwo ni muthuri to nginya agetere mwana kiume mutumia acoke ume muthuri ucio kiagago kiria akoragwo nakio hau atindaga agicora hau thieta-ini maternity uguo akiuragia ciuria ona mundu othe wina kabuti ka hoinde kamuria atiriri sawa mwana ni ndamuna mamu wawe sawa kiagago kiu nikio turaririria uhoro wakio na nigikoragwo nikinyitaga mundu in different situations koguo to hindi yo gutire mundu we muoyo kana mundu uraikara tha ici utari wage anxiety taru hindi no kuraigwa taru hindi no aciari maraigwa ni gwakua andu 12 yes mai makaihura nda tondu kana ni muri kana ni mwari na ni onire agithie kana muru wa nyina kana mwari wa nyina arafu ri hindi ciothe hanage ugwati tondu turauga ni gweterera maumirira tariu ri ke tuheane example neria irahanikire ikuhe muno ringi nona ciana ni irahingaga cukuru angikorwo he muciari
ciana ciake irahingaga cukuru, especially the day of Tuesday. To nä ndonaga aciari ingä nginya nä merutĩire kũgĩra ciana ciao macukuru. Nĩ mũndũ nĩ agĩaga guoya tondũ rĩrĩ ndaramenya mwana wake gũcemania nake, ndaramenya in fact ona hĩndĩ ĩrĩa ciana irahinga cukuru nĩ wonaga nginya aciari mena anxiety tondũ he hĩndĩ nginya wonaga nĩ kwagĩa mĩtino ya bara. Niĩ ndĩ ndahandle case ya aciari ndikuga nĩ a thukuru ũrĩkũ kwagĩte accident, na reke ngwĩre tondũ nĩ mokire thibitarĩ, they stormed the hospital. Kĩagago kĩrĩa kĩarĩ na aciari acio metereire ciana ciao kũmenya kana mesawa meko kũu thibitarĩ kana nĩ atwarirwo kũrĩa kũngĩ, nĩ wonaga nginya mũndũ ũndũ ũcio nĩ ũroneka thĩinĩ wa ũthiũ wake, na nĩkĩo tugaga nĩ guoya, kĩguoya ũtangĩhota nginya gũ-control, na nĩkĩo tũhaha tũmatarĩrie atĩrĩrĩ, wanakinya hau rĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa. Tareke twambe tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, bũrũri wothe no ũkorwo na kĩagago, andũ othe no makorwo na kĩagago, tondũ ũkaigua mũndũ aiga ũrĩa bũrũri ũhana nginya andũ matirona toro, amwe tarĩu kwĩ mbica maronire citarahota kwĩherera nginya meciria-inĩ mao. Kĩo no kĩagago, ĩyo no pati ya kĩagago kana kĩguoya. One tarĩu rĩ I'm worried, ona ni ndĩna guoya tondũ I don't know where my president is, tondũ ta imagine nĩwe wĩna bũrũri ũyũ witũ wothe acoke one maũndũ matirathiĩ wega, koguo nake ena anxiety. Ambunge aitũ especially arĩa rĩngĩ tũthurĩte kũrĩa matũũra-inĩ, rĩrĩa mona maũndũ rĩngĩ nĩ marathiĩ ũrĩa gũtabangĩtwo kana ũrĩa kwagĩrĩire, maũndũ magathũkangia indo. No I know you are in social media, Njoroge, nĩ wonaga nginya irumi iria irarĩ kũu na ũrĩa andũ marekaga maũndũ maingĩ. Koguo nĩ kila mũtu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kuma president witũ na arĩa othe mathiĩte nginya reverse, gũtirĩ mũndũ ũtararĩ na guoya, tondũ reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ya maũndũ marathiĩ wega, no hĩndĩ ya maũndũ mathiĩ ũru kana magathiĩ makoya mwerekero ũrĩa ũtagĩrĩire, nginya ũgakoraga andũ mĩoyo nĩ ĩrathiĩ atĩ mũndũ agakua. Ona borithi reke ngwĩre, niĩ ndana interact nao tondũ nĩ ndĩmekaga debriefing, Njoroge, no mũndũ ũcio reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũgakora mbica, na reke heane example, no tũtikũ name names, niĩ ndanona mũborithi akĩrĩra na arĩrire nĩ ũndũ wa rĩrĩ, Njoroge, kuona mũtumia nĩ agĩa mũtumia warĩ na nda nĩoka nĩ magĩa mũtino wa barabara, nĩ amũrehe kũrĩa thibitarĩ. Mũtumia ũcio rĩ, obvious ithuĩ twĩ haha nĩ tũramenya mũtumia ũyũ rĩ ena nda, mwana obvious nĩ akuire nĩ kũmbũndi, no kũgũrũ rĩ nĩ gũtinirio. Koguo nĩ ũrona nginya na mũborithi ũcio nĩ wa mũtumia rĩ agaita maithori tondũ rĩrĩ nĩ mũndũ aita maithori nĩ tondũ rĩrĩ onake rĩ nĩ arafeel gũtirĩ mũndũ bũrũri ũyũ ũtagĩa anxiety, na hĩndĩ ciothe rĩ he ũndũ tũtaharĩrĩirio gwĩkaga andũ othe atĩ kuhurana na kiguoya kiu. Na hĩndĩ ciothe njugaga atĩ at the end of the day kũringana na profession iria tũkoragwo rĩ, at the end of the day wĩ mũndũ wĩna feelings, wĩna mũndũ wĩna mauigwi, wĩna mũndũ ũreciria na arona. Rĩu ndagĩtarĩ Jane, tareke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ angĩmenya atĩa nĩ kĩguoya enakĩo kana nĩ anxiety enakĩo kana nĩ kĩũndũ kĩu kĩramũgia na angĩhota symptoms, kana mũndũ angĩmenya kana ũngĩmenya mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nakĩo na atĩa? Number 1, dalili ya mbere rĩngĩ tuge nĩ kĩũndũ rĩngĩ he ũndũ rĩngĩ mwetereire ũhanĩke kana he ũndũ wahanĩka. Namba ũndũ wa mbere kuona mũndũ wĩna kĩagago nĩ mũndũ alusaga concentration, ũkona mũndũ ũyũ nginya rĩrĩ ndara coordinate. Ona rĩngĩ twĩ haha, Njoroge, rĩngĩ wone tũikarĩte nawe rĩngĩ tũtirĩ on air, wone nĩ ndatũmĩrwo SMS na rĩngĩ nĩ gũkwĩrĩte he kaũndũ gatarathiĩ handũ wega, kana hĩndĩ ndĩna mũrwaru thibitarĩ njoke rĩngĩ hũrĩrwo thimũ kana njĩke atĩ ndũmĩrwo SMS, wone nĩ ndambia rĩu nginya gũte coordination, uria tukwaragia ndira concentrate, nĩ ndambia kwaria kuhũtĩka. Iyo niyo number 1 sign ya kuonania mũndũ ena anxiety. Number 2, hĩndĩ ciothe rĩu tureke tuge ũhoro wa mwĩrĩ, tondũ mwĩrĩ nĩ ũreactaga to stress because that is a stress situation. Hĩndĩ ciothe mwĩrĩ wana expose anxiety, ũiguaga ngoro yaku tusita palpitations, ngoro yaku nĩ thamire harĩa ĩhũragĩra, ũraigua nginya yambatire rũĩ gũkũ nginya nĩ ũraitwo, ũrahihia nginya nuthu, ũigua nginya yani ndũrĩ na ũraigua mũtwe ũrathiĩ ũgĩthiũrũrĩ. Ndwagĩrĩire kũigua ngoro yaku ĩkĩhũra wĩ under normal circumstances. No ngĩgua ĩgĩtuma ĩhũraga ĩkahũra ũkaigua nginya rĩu nĩ ũraigua ta ĩha ngothi igũrũ, kana rĩngĩ ũraigua nĩ yambatire ĩha, no igua ũrĩa wĩtagwo nĩ kĩwaru, ũraigua rĩu nginya nĩ ũramĩiguĩra gũkũ ũguo. Ĩyo nĩ sign ya anxiety. Number 3, hĩndĩ ciothe ũngĩkorwo na kĩagago mũndũ nĩ agaga toro, na ũmenye maũndũ maya mothe rĩmwe nĩ tugaga nĩ ta makorwo mahinyĩrĩirie meciria, koguo nĩ disorder. Number 3, angĩkorwo nĩ ũrakoma mũno na kwaga gũkoma mũno, ĩyo tugaga nĩ thĩna. Koguo nĩ tugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe nĩ wega gũthiĩ nginya mental assessment, ũkohĩga ũkamenya maũndũ marĩa mathingithaga meciria-inĩ maku. Number 4, Njoroge,
he kindu tutaga GI ni mathina manda taru ni nyonaga especially tondu ni njikaga disclosure muno na maundu maingi kuria thibitari rĩngĩ ũkĩaria na relatives ũkĩaria na mũrwaru kana warie na endo a mũrwaru he mũndũ kwĩra nginya niĩ ndambia kũharwo nĩ ũndũ wa news iria wamuhe kana kĩrĩa etereire ũkona nĩ wagĩa mathĩna manda mũndũ ambagia kũharwo hau especially nginya andũ aya akũrũ ndaima na mathĩna manda nĩ ambia kũharwo nĩ ambia kũigua kũrĩo nĩ nda nĩ ambia kũimba nda ĩyo nĩ sign ĩngĩ yake ya kuonania atĩ nĩ wagĩa na kĩguoya kĩu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwaga yani tugaga rĩngĩ nĩ wa ndiwe kana nĩ ũrĩ wona rĩngĩ taru ũguo tũrarĩ Nairobi kũrarĩ na maandamano rĩ ũkariganagĩrwo ndũremenya kũrĩa ũrĩ nginya ũrarigwo rĩngĩ ũthiaga kuoera ngari harĩa Odioni rofa cia gũthiĩ Thika Road no rĩu ũrathiĩ ũkahĩtũka nginya ngari ndũraciona ũrekora na kũrĩa kĩndũ gĩtagwo tea room kana gĩtagwo atĩa kianda tea room na kũu River Road ũkorage nginya rĩu ndũremenya na maita maingĩ nĩ wonaga andũ mati understandaga tondu anxiety ndĩnyitaga na ndagire nĩ nyendaga kwĩra andũ anxiety ndĩnyitaga mũndũ atĩ wĩna thĩna wa meciria ĩnyitaga kila mtu koguo na nĩ ũkuona Njoroge ona ũguo smart nĩ agĩa anxiety nena thuti na ate nginya nĩ ndaremenya maita maingĩ nginya nĩ ũkoraga andũ nĩ mambia gwĩthugumĩra Njoroge ũgokoraga mũndũ erwo kĩũndũ amaka kana hihi nĩ kũhingĩria mathugumo na ndaima press ukona nginya mundu ni atateirie tu mathugumo ukakora mundu ni ukira na ndaremenya uguo iyo ni kuonania wina anxiety ningi angikorwo ringi wina mirimu ya tuge terminal illnesses nukora andu acio ni mahatagiririo ni anxiety muno ruyo ni cluster ĩngĩ ya andu ringi mundu ena murimu ringi terminal illness na ringi ni tuge ni sukari yes pressure andu acio ri ni magia anxiety maita maingi muno ni undu wa mirimu iyo yes Njoroge ikindu giki mundu aiguaga rimwe nda yagamba hua ugu nikuo kumaka gutuika nda tuguga ni gutuika nda utuikaga nda ringi ni news iria ringi taru ungirwo kuma na mutino wa barabara na ngari yaku in fact tondu ni nyonaga andu ingi ni makome professional muno thikũ ici andu ni marathimo higite mati disclosaga maundu kuringana na uria wonaga tene ati kana ringi ukahuragirwo thimu ukero kuma na mutino wa barabara ni akua asa thikũ ici wiragwo atirire ukathibitari ni ndirenda kwaria ndagĩtarĩ arenda kwaria nawe ni wonaga maita maingĩ tariu ungikorwo he kiundu gwetereire ta kiu kana ringi ni kwagĩa mutino wa barabara kana ringi urari na mũrwaru wodi wahurirwo thimu thibitari mundu ambaga gũtuĩkĩra ukarigwo kaguthi ndagĩtarĩ arenda gwĩka atia na no amna ringi wina mũrwaru ni wĩciragia maundu maingĩ muno especially andu ni metigĩrĩte thimu ici cia thibitari muno tondu ndumenyaga what with the doctor tell you ringi arenda gũkũhe good news kana bad news rĩu no ona andu aingĩ ni matuĩkagĩra muno kiundu kiu kuigua nda uneasiness uiguage ndũramenya ũrĩa ũraigua nĩyo tũgwĩtaga GI ũkaiguaga ndiraigua yes wina kiagago na rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho rĩ mĩrĩ itũ ũrĩa tũmbĩtwo rĩ nĩ tũreactaga to stressful incidences kana stressful experiences ĩndĩ ciothe wana expose kũrĩ stress mwĩrĩ waku nĩ ũgĩaga na kĩagago na mwĩrĩ nĩ ũreactaga na njĩra nyingĩ mũno ũkarwara either you can have mental disorders kana no ũgĩe mĩrimũ rĩu na nĩ njĩraga andũ ndũkana overlook homa kana rĩngĩ ona kũharwo kũndũ kana rĩngĩ nĩ kũmaka ũramakire no ũkorwo rĩngĩ ndũrĩ mũrwaru no nĩ meciria maku mena thĩna rĩngĩ mahinyĩrĩkĩte yes rĩu rĩ wakamwĩra twĩrĩte ũrĩa mũndũ angĩnina kĩagago rĩ kĩrebe tugue ciũria cia andũ arĩa maratwandĩkĩra namba itũ SMS kũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488 ndona mũndũ anyandĩkĩra atĩrĩrĩ na mũndũ mama makagia hi Jane ndina miaka 20 na ndĩreciria nĩ ngoretwo na anxiety to kũringana ũguo watarĩria it is very extreme to a point rĩmwe nĩ njiguaga ta ingĩenda kwĩyũraga yes what can I do rĩu rĩ when it ingĩkinya severe stages rĩu nĩ tũrauga rĩu nĩ atuĩka tũhinyagĩrĩria andũ ũngĩgakinya handũ nĩ wagĩa kĩagago kĩa meciria kana ũigue nĩ ũrahatĩrĩka meciria no hote wone wendo kũhota kwĩ manage kana andũ arĩa makũrigicĩirie matikũhota kũ manage tuhinyagĩrĩria andũ na nĩkĩo Njoroge twathire cukuru tũgũthoma nĩguo tũteithie andũ aya seek help etha ũteithio kwĩna professionals aingĩ mũno mathibitarĩ ona na gũkũ nja me qualified gũgũteithia gũthiĩ through that journey kana magatwarithia ka process ga kũhota kwĩ manage rĩngĩ mathĩna mau we namo suicide yukaga hĩndĩ ĩrĩa case yaku yatuĩka severe kana tugaga nĩ yatĩki ihinda iraihu gũtangĩkĩrwo nikio onaga andu aingi nginya nimekate nimaraigua mena meciria maria makwinina na njugaga suicide to weakness tondu mundu wothe ringi ukoa agitanya kwiruta muoyo
akoragwo akiona tari o njira iria ya gwika ati ya kunina ruo no ne hinyagiriria andu aria maratwirorera ungigakinya handu uigue wena suicidal thoughts kana ni uraigua ni urenda kweheria ruo thiini waku. By the way, suicide ikoragwo ya kweheria ringi mitangiko na ruo ukona tari o njira nyika asa ti o njira nyika kwino ethogoteithio na nikio twi ha tumu support inyuothe. Angikorwo ninge ona ni nyonaga maundu maingi muno especially cases ni nyonaga ringi mwana angirererwo kundu kana families kwina violence ringi family disintegrated family iria sina yani kwina haro kana ngui nona ciana nginya ni ciatuika hopeless kana ringi ukona mwana ni athie ka abuse drugs ni undu wa ringi kure environment iria mwana ucio ararererwo kana iria ari ni tumaga ikoragwo igicungiriria mwana ucio akinye suicidal thoughts na ningi ringi ona mwana agiabuso munini na no kio tugaga atiri ukatwalk kajani kau tumenya atiriri he kindu kihanikire na haria utari wahota ku manage ringi ni rape ringi ni abuse ringi ni muciari waku ni akuire na ringi ni waikaraga maisha mega ugicoka haria aria watigeirwo ri ugakora ni andu mara yani matirakurumbuia kuringana kana makuhekia na wendo uria waheagwo ni aciari aku ni wonaga mundu ni atuika hopeless na helpless koguo ungienda wega guteithika etha professional agutware karugendo kuga guteithika Geithika Njoroge mwena ndagitari nie ingiciria kindu njiguaga kuharwo ingiciria uhoro wa kindu njiguaga kuharwo na ngaigua nda yakwa ihiu na ngoro kuhura muno na ndigikara muthenya umwe kindu kiu gitangorete igika ati ndigaye kuigua kindu kiu iyo ni anxiety riu uguo niguo tugutaragiria ucio ni mundu riri mundu wina anxiety na wanakinya aru kiundu-ini kiu kana tuga wanakinya stage iyo ri ni wega kumenya atiriri triggers kiundu giki kiraumaha tondu no avoid ni tukumwera njira cia ku avoid maundu ta maya angikorwo ni uramenya ringi muthenya ndungituka utaiguite kiundu kiu ri mundu endaga ugathie ugaikara thi ukeuria atiriri kiundu giki kirauma tondu uguo tiguo ubatie guikara Njoroge ndubatie guikara uguo. Haya tugi control ati anxiety ri number 1 twabagia kuma the simplest to the deepest yes undu wa mbere ringi ni wanyitwo ni kai anxiety na wi wika wi hau mucika no wi wira-ini undu wa mbere exercise njiraga andu meke ona mariika ndio kana no tumonie twiriera-ini Njoroge ni ubatie kuhihia na ndio njikare wega ubatie kuhihia ndio kana kamera ni kunyona uguo njikarite ubatie guikara uguo njikarite waikaro ucoke uhinge maitho ucoke uhihie kuhihia thiini you breathe in unyitirire second ithatu wanyitira second ithatu ucoke urekie number 1 wike uguo maita maigana matatu nginya riria urigua ni uri relax iyo twitaga ni breathing exercises iyo ni tumaga tukaga ni first aid ya kunina anxiety number 2 ni nyendaga muno angikorwo ni undu tarahota gwi control thi handu he mundu ndugakorwo wi wika mwire ni ndiraigua na ndiraigua na tugaga the simplest way ona ya kudeal na maundu maya ni kwaria uraigua atia guteithia atia presence ya mundu ucio ngiri angiona wina kiagago ri ni ekuhota nginya gugucokia meciria maku raini-ini akuria atiri tariki wathi atia ihireke twikio u ni gwenda kwira first aid ya mbere ni kuhihia number 2 ni kwaria kana kwerethera mundu ucio mwinake number 3 mundu ni athiaga ukanyita njira ukawalk walking is an exercise njega muno ungiona ringi hari uri rimwereke ngwire Njoroge mundu ni agia anxiety nginya ukaigua ndurahota gutire na riera uma hera hau uri na ringi ona andu mathia nginya angi mathia magitugugaga ndio winyitireire indo icio cie kuu uthie kahora nginya hari urigua ru riera ni wambia kurigua uma rumu iyo na angikorwo ringi tau we Nairobi tau ndo kurari na githagathagori ni wega kweheraga kundu kungi expose kuri anxiety ta ringi kundu kwina violence teo turonire kana kwina uingi wa andu aria mangituma wagage kana ugie na anxiety aja kwingi wanjira atiriri haha ona TV ni he andu maratua kwaria akaiga ta mute undu ucio ngi ni bitterness kana ni anxiety iyo tukaga ni unplug ni ubatie unplug hindi ciothe na ngwiciria ni tukudiscuss te mbere ngakwira atiriri haria tukinyite ni undu wa maundu maria maingi twina mo thiini wa miri itu na meciria na ki ni wega na nikio ngenaga muno tondu ona andu magipost mbica ni meka disclaimer makuga it is a sensitive image it is a sensitive image angikorwo ni uramenya we anxiety tiga kuhinguraga image icio
na in fact ona ni hakinyaga handu kauga TV ni horio tondu ni ubatie kwi protect we mwenyewe kuri indo iria tondu image yo wamiona na wina anxiety image yo ndiheraga thiini wa meciria maku kwa ihinda na in fact image yo iritumaga nginya wage toro iritumaga ugie na kiagago hindi ciothe ringi wathi gukora kana reciria riaku no uthii ukorane na undu tocio hau mbere ukagia nginya kia anxiety koguo reke ndimwire ungikakinya handu wone kindu ni kiragu traumatize trauma tuga ni kironda kia meciria horia TV yo thimu na ni gweta njuge tondu andu ni matwikire addicted kuri mobile phones rimwe ni wega kuigaga thimu thi especially if you know you have a problem with anxiety unplug hera thimu-ini hera social media tondu social media gwiciria ni kuo thiku ici kurarugirwo maundu mothe either maria mekukwagagia meciria mega na moru unplug kuma thimu gadget yo yako oko ni TV eheria tondu he images ingituma nginya urware mwiri ni undu wa anxiety tari he unake arajira atiriri ni ndi na severe anxiety severe ni aramenya niki araiga ni tondu wa kuguru gwakwa ni kurwaru muno na ndirero no gutinirio riu ndigweta nginya ngwiyuraga oguo niguo tukuga ungidiagnose ringi na murimu ringi tuga ni chronic na ringi ni urerwo for survival kuguru kuu no kweheririo mundu ni agia na kiagago na ni nyenda kwira andu mehe time na hana kinya he murimu do the right thing for your body tondu angikorwo ni njiraga andu atiriri na ni njiraga arwaru aria twacemania na ringi mundu arenda gutuika amputated mwiraga atiriri angikorwo karaga ka njoroge nige gutuma njikare miaka 20 yes ni harito muno ndina ciara 10 no ni harito muno kwehererio kara gaka ati ndigakona ringi you know that is a loss iyo ni loss that is another topic by itself kara gaka ni kora gaka ndigakona ringi kara kuko ni ukoraga riri ni ndiracakaya na ndacakaya ri na kara gaka ni gutuma njikare miaka ingi 20 no ndina ko gwikara mieri 5 ungithura undu uriku ni nyenda gu challenge kinya riu arwaru ngamera atiri angikorwo gutinio kara gaka ri ni uguikara miaka nginya 30 kana 50 na keho uguikara miaka 5 mieri 5 ri njugaga do the right thing uri uraigua ni kwagirire tondu he maundu tabata utangifoco especially when it comes to your body njugaga andu acio makona wathe ri kana wathe wa guka windu mugima ri ugithi ukore na ndore makorogo na wathe muikaranie na ukwanjia kuona ona mundu murathime muno ni kuira uraira ni kumena uremena no cemania andu angi mahana uri ohana ni meguteithia gutigiria ka rugendo kau ina tuga atiriri ni wega kinya kuroraga support group cia andu aria mwina values ihanaine tuga tucita values ihanaine niguo mahote kwa andu ingi managerera maundu maria ringi ukugerera kana maria we about kugerera na ni meguteithia rugendo ru rwaku ruhuthe na njira ya gukwariria na in fact ona wona uria maikaraga ri ni gutwika inspired ati woni atiri kumbe karaga kana ndiratinirio na kwi mundu tari na tutatu na ni araikara muturire wake wega ni ndanona muthuri na muthuri ucio ndari na guoko kumwe no muthuri ucio ni atwaraga ngari nene muno in fact athiaga handu tondu twathiaga kanitha imwe nake ugakora ndari na guoko no ngari iri aratwarithia ona ithu twina moko meri tutingihota na ina ngia endo iria manyuo ukonaga riri kugu ona no uri ha tafarire wathe tikwira ni Simon Kife yes na andu ani mego ku inspire etha support group area mwina andu mwina values ihanaine na ni mego go support na ni kuri ona atarani taithie no tukuhuthirie muturire na njira ya gukwaraniria yes wewe na Gen Z gwaku mucii yes haya ruwe garajira I have a son uradropire kuma university yes oka darariria mundu ithu acia ndiratwariria na raikara nyumba all the time what is wrong I'm worried advice any advice forward deure ani aciari muri arathoma university aratigire thukuru ndanariria mundu aroka twageri gutiri mundu arariria araikara nyumba thaa ciothe turi aciari tugika atia na tungimuteithia atia ringire number 1 ringi mundu no tugaru neno ni behavior change hindi ciothe ringi mundu tariguo na njoroge ungikora uria tukui to ni ngui twina kama une tukui wega ungithio cenjie kuringana uria tukui either he undu hanikite traumatic number 2 kana ringi ni experience ite kindu gikwaga getie meciria maku number 3 he handu nyendaga kwira aciari matikanage kuriganirwo hindi ciothe he ka age group keho andu ringi ni ma expose agwo maundu maingi muno especially even in sexual orientation ni tugaga ni haria ura introduce wo maundu ma uria we uri sexuality as a man or a woman no koraga ciana icio ringi ni cie kama maundu kana ni cia expose kana cionio maundu kana cie twika oriented kuri maundu
rĩngĩ rĩtaron magoka kũmũhinyĩrĩria meciria na ndĩkona hena withdraw kana rĩngĩ nĩ abused drugs rĩngĩ rĩ niĩ ingĩmahinyĩrĩria atĩrĩrĩ tondũ tũtingĩmenya case yake nĩ methe professional magerie kwarĩria sani yao mamuonie importance ya kũmwarĩria na mũndũ neutral. Ndakũnyitega watarĩria atĩrĩrĩ kũrega thukuru na ukakwĩhingira ni sign ni symptoms. Yes, it is a symptom that he ũndũ ũhanĩkĩte tragic kana traumatizing na nĩ ũtararĩ naguo mbere. Yes. Na rĩngĩ ũndũ ũcio nĩ ũramũhinyĩrĩirie na wanagĩa trauma rĩ kana ũhinyĩrĩke meciria kana o kĩrĩa mwĩrĩ waku rĩ mũndũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũndũ wa guoya wamba kũ-withdraw tumetaga social isolation isolate nginya kũrĩ aciari aku andũ arĩa magũkuhĩrĩirie na nĩkĩo ndĩrenda kwarĩria aciari tondũ tũtiũĩ nĩkĩ kĩhanĩkĩte rĩ behind the scenes rĩ ethai professional amũteithĩrĩrie na encourage mwana waku kwaria na mũndũ neutral mũndũ ũtekũmũjudge mũndũ rĩngĩ ũkũmũ-understand Njoroge. Yes. Haya thikĩrĩria Njoroge mwĩna Jane ni hindi ciothe ndaheo bad news na kanga like I have run mad and that is that anxiety and how can I overcome it atire ukiundu mani hana ta muruki ona nginya kwitungumania na kina that is another sign no na mundu ni atuika tumetaga riri kuria thibitari-ini ni atuika yani ni out of control tutikua kuguruka ni too much no nuona mundu cio ndari wika na ni ukoraga ndeto ici maundu ma mothe tumonaga rĩngĩ tũngĩ disclose rĩngĩ mwendo wanyu nĩ akuire kana rĩngĩ wĩrwo wĩna kĩmũrimũ kĩnene ta cancer nĩ wonaga andũ kinya matirahota nginya gwĩtĩkĩria there stage tumetaga ya denial mũndũ ũrĩa ndarĩ aretĩkĩra yani nginya reality ndĩrĩra yani meciria make matirĩ mara register rĩngĩ ũndũ erwo rĩ nĩ wama kana nĩguo kũhana. Number 1 nĩ twambaga kũhe andũ space angĩkorwo rĩngĩ mũndũ nĩ aretungumania ũguo nĩ ambia gũtuĩka yani niambia kwaga kugĩa na kĩagago rĩ ũrĩa twĩkaga twambaga kũhe space nginya wambe calm down no he handũ hakinyaga no me twĩna skills nĩ tũgũkwĩra atĩrĩrĩ baba reke twambe twarie hanini tukamba tũkũmenya ũrĩa ũraigua wa mbere twambaga kũmenya kana wĩna thĩna wa mwĩrĩ ndagakorwo rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna mental disorder kana rĩngĩ kwaga control gwake rĩ rĩngĩ nĩ condition ye nayo. Number 2 angĩkorwo ti condition ye nayo nĩ tũhotaga gũgũtwara process ya debriefing nĩ rĩrĩ nĩ gũgũtwarithia ka process ka ũguo ũraigua kana yani meciria maku kũmacokia raini kũringana na situation ũrĩa ihana tondũ tau he maũndũ maingĩ mũno tũtangĩhota gũcenjia one way or another no ũrĩcokereria meciria maku atĩ ũrĩa uma mbere na nĩguo rĩngĩ nĩ ũndũ tragic wahanĩka kana rĩngĩ nĩ mũndũ weruta ona nginya mũndũ abutwo wĩra agatuĩka kĩrĩa dramatic rĩngĩ ũkona agathrow tantrums kũu akeka maũndũ magathũkangia indo twendaga atĩrĩrĩ wona twakũhe ndagĩka cigana ũna rĩ wa calm down nĩ tũkũhota gũtwarithia ka process kau ka debriefing nĩguo ũhote nginya we gũsink wahote kũ-absorb news icio mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Njoroge na ndagĩtarĩ mũngĩndeithia atĩa mũirĩtu wakwa aingatĩtwo thukuru maita merĩ nĩ all lesbian rĩu rĩ ĩyo nĩ a very sensitive case very sensitive case tondũ maũndũ mau mostly tũmaiguaga ĩndia kwĩra hau ha sexual orientation na no nyende mũciari ũyũ rĩ atwarĩre mwana wake professional tondũ he maũndũ maritũhagĩra aciari na nĩ tũma-understandagi tarĩu when it comes to maũndũ ma sexual orientation kana ũguo iguo maũndũ ma lesbianism gayism nĩ maũndũ very sensitive nginya kũrĩ society no nyende ũtwarĩre mwana waku professional amũtwarithie ka process kana ahote kũmũ-guide kana kũmũtwarithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na no nyende njĩre aciari arĩa mena ciana nini ciana ici itakinyĩte Gen Z geriai gũkorwo mũrĩ arata ciana cianyu reke sexual orientation yume harĩ we mũciari nĩguo mwana waku rĩ ndũkanakinye handũ ũkorwo nĩ maũndũ ta maya makorete mũciari ũyũ tondũ ũngĩkorwo wĩ number 1 mentor ya mũciari ya mwana waku nĩguo ũmũingĩrie harĩa ha kwĩmenya we nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia akorwo akĩmenya kuma kũrĩ mũciari na njĩre aciari mwana wothe aciarwo akoragwo ehana ibuku rĩrandĩkwo maũndũ maingĩ mũno rĩtirĩ rĩandĩkwo rĩngĩ koguo no ũrandĩka kĩ maũndũ marĩa arathiĩ akĩonaga na mwana Njoroge ona na maitho akaregister ti ũrĩa ũramwĩreke koguo rĩ mwana waku arĩkaga maũndũ marĩa ũrĩkaga koguo geria kũmũmenta tuĩka inspire tuĩka a hero or a heroine kũrĩ mwana waku ũmũthomithie ũhoro wa ke kwĩmenya okorwo rĩngĩ nĩ mũirĩtu
muciari wa mwana wa muiritu reke mwana waku amenye muiritu ikaraga atia kuma kuri we angekorwo ni muthuri reke mwana waku wa kahii amenye athuri maikaraga atia tondu niwe muciari wa kahii mathamite ni mathira njeterie kama goke nigetha tugie ohoro ndero ngogeithie ni mundu witagwo Bilha ni wamuteithirie muno hindi wathire kundu witagwo Muthiga thukuru ria wathomagira na ni athomire kaundu kanene muno ndero njoke ngugeithie ni andu akeno matogotio ni kada itagwo Charles wa Sabasaba makoragwo hari akeno nani ni ngugutuma ngeithi specific hari akeno ri ukirikia tauni ya Keno ri handu mundu onaga uguo utonya hanini akona na base ya jamba cikaraga hau jamba nini cietaga Montego Bay how did I hamenya ni Montego Bay wikuruke fiu we wituke nginya ukirikia tauni ya Keno fiu ri he handu gabaraga tonyete kanini utana kinya haruga ni nduthi nigetha tonyera mwena wa county supermarket ri mwena uyu exactly ri haugo he jamba cikaraga hau citwiragira muno citagwo handikitwo Montego Bay ndika ni base ya mugo kana yake no ni base na ni guthe namba yaku na ni guthe namba yaku kamau tondu mathaa ni mathiru ri ukwenda kuga atia tukirikia ni no gorire aterere yes kwaria mapio pio yes watuma Jane kwe jamba icio ni atigaithie tondu agikaraga Keno ri agikinya ngeithi icio tondu ni jamba citwiragira muno ciendete inoro rucini yes uthi ugeithia jamba icio ni kumageithia urugame hau ngarugama hau bara-ini Keno ni itura ri thayo muingi muno by the way na mageithike muno adore mararuta biashara ku ni tukenagia na no watutara wega na ni wigucokia ciuria koja kiu kia mwana kiu cio university ri ucio hingirete nyumba ri wagicokia wega muno thengio kama abe amenywo niki kiramuthumbura niguo he namba yaku ya thimu riu ri ni nyendaga andu aria othe matangihota ringi kunginyira thimu-ini ri no moke Keno hospital Monday to Friday kuma thaa 2 nginya 5 na ni heanaga namba ya thimu ungire moka kuria Keno kunyona physically ri no hurire namba ya thimu 0738 337 277 0738 337 277 na account yako ya Facebook ya Jane Kiruthi ni thomithanagia muno about mental health tondu ugima waku wa meciria ni wa bata tondu ugima waku wa mwiri ukoragwo wi wa bata na ni ngumera kiugo kia muico ndimahe na ngerekano no ko time ni thiru no kirimo giakaga nyumba ya rikari na gikaka chimney no na gikaka nyumba ikarika gika decorate gikahaka rangi afu agaka chimney yaguo ta mwaki guoka heho no chimney yo ya mwaki wona yareka kuruta ndogori akamomora nyumba yothe no kirimo kingika uguo ni ndatema nduthimo thank you muno tumana mundu gitwa Jane Kiruthi na ni wakiwa maundu maria tukwaragiria muthenya wa muthi ni maundu maratuhutia na kuu thiini ona ni rimwe ni ngoragwo na kiagago ona rimwe ni njiguaga guoya nikio njaragia Mūtaarani nigetha tugacaria maundu mangituhe kanya ga kuhota ona kurutira ndogo yo reke turikirie hau nigetha tabarira yake muri korwo githi na mbere tonjoro wa githi ngayenda tunene na muthenya wa Jumatatu hindi ya tabarira ino ya inoro ucini mundu rugamite no ugaga ho mundu rugamite ni nie mwiroreri tita guko kuma gwa Four. 5. 6. Ugathi kahora turaikara the. Niki na ndini atarajoera thimu. No nginya nie ndimwire. Roshureka press conference juge we muragani. Dio the menye. Na ciana citu menyere hau.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakure hera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka